kuhitukira ciira uria wandikithitio ni James Gitonga kuhitukira wakiri wake Charles Mwalimu athitangite Karani wa mbunge ya kaunti ya Embu Jim Kauma na kwagarara watho igoti riria hitukirie Josiah Thiriku kuhuranira giturwa gia spika wa mbunge ya kaunti iyo. Onathengia wa watho wa igoti uria wathanite Thiriku ndakahitukio kuhuranira giturwa kiu nginya ciira uria umugumiire uthikiririo na utuithanio. We are back in court. We filed an application for contempt against the clerk because the court orders should not be issued in vain, and the court has directed that we come back to court on Monday 26th for further directions. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Embu Njuguna nĩwe warutire watho agĩathana Thiriku ndakahitukio kuhuranira giturwa gia spika wa mbunge ya kaunti iyo kũrũmĩrĩra ciira ũrĩa wandĩkithĩtio wĩgiĩ gũkorwo acereirwo gũtiga wĩra kuma gĩturwa-inĩ gĩake ta mũrũgamĩrĩri wa ũgedi na wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kĩwatho nginyagia ciira ũyũ uthikiririo na utuithanio. The judge gave orders that restrained the clerk from accepting his nomination papers and also from including his name in the ballot. The orders were served the same day, both via WhatsApp, email, and also physically in his office. But yesterday, in disobedience of the court orders, the clerk proceeded and included Josiah, now who is the speaker, in the ballot and conducted the election. No onathengia wa watho uyu Karani wa mbunge no Jim Kauma athitangitwo na gukorwo ahitukirie Thiriku kuhuranira giturwa giki na agicoka kuhotana, undu uria eteteire akiuga ndamukirire watho uyu wa igoti ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.